Uteti ngwatanĩro-inĩ ya Azimio no ũthiĩte na mbere na kũnyita thing'a atongoria ciama iria ciũmbĩte ngwatanĩro ĩno magĩtuĩkania matũũra-inĩ matiganĩte nĩguo kũhũrĩra ndebe mũrirũkia wa bendera ya ngwatanĩro ĩno Raila Odinga. Wanaandikishwa watu 220. Mwena wa Nyahururu nĩkuo mũtongoria wa kĩama kĩa NARC Kenya Martha Karũa ambire hema gũkũ agĩtarĩria na gũtheria gĩtũmi gĩake gĩa kũingĩra ngwatanĩro-inĩ ĩno. Gukoretwo kibaro timu imwe kibura mubira na kwoguo gikinya bandu giciria gute timu ingi Kenya timu riu ni ciukite itikira kwirorera timu ciothe niguo thure ni timu iriku uguthakira nini ndirathurire team ni Azimio. Tusimame na candidate wa Azimio ambaye ni mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Agiũkĩrĩra atongoria Kenya Kwanza Martha nĩorotete na kwagithia kĩene ciĩranĩro nyingĩ iria atongoria Kenya Kwanza matongoretio nĩ mũnini wa president Ndagĩtarĩ William Ruto makoretwo makĩrĩra mũingĩ. Martha akiuga ũndũ wa bata nĩ kwamba gũkorwo na ũigĩrĩrĩki wĩra-inĩ ũrĩa ohetwo. Bila kuchunga rasilimali ya Kenya, hiyo mambo yote itakuwa ni ahadi tupu na haitatekelezwa. Nitwanyitanira ate tutangicokaniriria indo citu tucierangire itikore ona kamwe ni itikiiwe ni itikathi na njira ya ungumania ona ungitwirira ikenero guti kindu gigoka ni undu wa mbeca. Ihinda-inĩ o rĩu nĩokĩrĩire atongoria arĩa makoretwo makĩagĩra mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta gĩtĩo, akiuga kũu nĩ kũnyerera wabici ya ũtongoria wa bũrũri o rĩrĩa amwe ao maramereria mata ũtongoria wa bũrũri ũyũ. Kama mtu anatafuta kazi, heshimu ile kiti unatamani. Uheshimu kiti ya urais kama unataka urais, sababu wakati utakalia utahitaji tukuheshimu sisi, na hiyo ndio desturi. Nĩorĩtie Kenya kũrora wega atongoria arĩa magũthura itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra matinacokia bũrũri ũyũ na thutha harĩ mĩhang'o ya ũthii wa na mbere. Martha akĩranĩra nĩ magũtigĩrĩra ngwatanĩro ya Azimio nĩ yaiyũkia ũhotani. Tunatafuta viongozi ambao ni waaminifu, watachunga mali ya umma. Viongozi watafanyisha hiyo mali kazi kufaidi mwananchi wa kawaida. Ũnyitanĩri wa atongoria ngwatanĩro-inĩ ya Azimio ũroneka gũthiĩ na mbere na kũnyitithia thing'a mĩhang'o-inĩ yao ya gwetha kura itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra atĩ nĩ makahota gĩthurano-inĩ kĩrĩa tũrarĩrĩirie mweri-inĩ wa kanana. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Nyahururu kaũntĩ-inĩ ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.